gitari marihi githomo kia bure ni kiri urathoma no gitira guteithia ni kia bure ni githomo gitari marihi na thutha ucio mwaka wa 2008 ni githomo gia secondary thirikari kienje guikiriria na kurihira arutwo muno makiria cukuru cia day kana cia kuinukwo cia thirikari mothe turagaria gwetha kihoni iguru ria thina uria ukoretwo kuo ugayania wa mbeca tuli na chairman wa kamiti ya githomo thiini wa bunge ya Senate Joe Nyoto nowe senator wa kuria county ya Murang'a. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana bwana Mushoki. Thank you muno makiria. Ni kunyitana ithu muthenya wa umuthi. Tukwanjiririe na uhoro uria ukoretwo kiaririo muno makiria ni anyiti itemi arutani anene na ciama cia aciari na arutani. Uhoro wigie mbeca gukorwo ikirekererio ni thirikari kana capitation. Muhinga wa ndeto ino ukagira. Geria maundu macio no njambire no njaririe kuringana uria turi hari kamiti-ini tweta aria makirugamirire maundu mau ta minister na PS wa basic education maundu maria magitwiraga wona moka to ni ukimenya wega andu aria mabataire kurekereria mbeca ni treasury no ministry ya githomo ni ikibataire gukorwo ikinyithania uhoro ucio na getha ikire treasury rekereria mbeca koguo nitukoretwo tukimeta ni undu undu ucio wa capitation kana mbeca iria itumagwo cia guteithiriria ciana kuria macukuru-ini maitu na ni 22,200 hari oro mwana umwe wa secondary school kiria gitumaga mbeca icio rimwe icererwo na magakorwo makiuga rimwe ministry ya githomo ikauga rimwe andu ama macerithagiria ni treasury tondu treasury ni ikumbiria thirikari na nikuo mbeca cikiumaga cikidisbursagirwo kana itumagwo rimwe magakio ni treasury tweta treasury nao rimwe magatwira ni gukorwo matari na mbeca igakorwo ciina kunderu tondu bwana Mushoki kiria gikoretwo kiho na muno makiria kuma thirikari ino ya Kenya Kwanza ya tonya uhoro wa mathire ni ukoretwo kihinyiriria thirikari muno na koguo gugakorwo kwina maundu ma kwamba gutengenera na mathire tondu tutingikienda bururi uhurirwo ngengere na ngeciria mathina mau na gutika matirajirie na thirikari ino ya Kenya Kwanza mathina mau mokete ni undu muno wa mathire koguo mbeca igakoragwo iraneanwo kana ira disburswo kwa matina no tari no nyende andu aria maratwirorera na gutithikiriria mamenye ati kiambiriria gia tamu ino thirikari ya Kenya Kwanza ni yarekereirie ciringi bilioni 3 kindu ithie macukuru-ini maitu ni undu wa kugeria gugithaitira mathina maria mari kuu no koshi tarikire jiganu no ndikiwe thirikari ni irageria kuona ati tutigutura hau ha gucerithagiria mbeca ni igucoka gukorwo igitwarwo macukuru-ini kana igitwarwo macukuru-ini kwa ihinda riria riagirire koguo generally juge mathina maya mokite ni undu wa mathire maria thirikari ikoretwo iking'ang'ana namo mangi makioetwo tene na magakorwo ni marakirihwo na kindu gitagwo njahirira niyo interest na tondu mheshimiwa mathire matiguthira ri bururi no guthi na mbere na kuoya mathire ri na haria mbeca icio ikinyite ni ciringi 22,000 toguo atarari na 244 ri tungicoka na thutha nginya mwaka wa 2008 riria uhoro uyu wa githomo thirikari kurihira arutwo wanjiriirie mwaka wa 2008 hindi yo thirikari yarihagira andu kindu 10,000 mwaka wa 2015 ikiambata igithie kindu 10,000 handu uguo mwaka wa 2018 igikinya riu hau iri no hakorwo hihi na riciria ria kunyihanyihia mbeca ici angikorwo ni cingihiri undu thirikari iraremwo na mathire matiguthira na thirikari iria goka thutha ucio no igakorwo kioya mathire koguo thino yo wahata guthiuthiete na mbere mbeca ici hihi no ikorwo ni ciabangirwo nyingi gukira uhoti witu ta bururi gukorwo tukiheana mbeca ta icio. Thank you bwana Mushoki kindu kia mbere kiria tutangienda kuigua kamite ya githomo na tani ni ndi murutani by profession ne kuigua ati mbeca icio no inyihanyihio gutuike mwana ari ne ago mbeca nini gukira 22,000 tondu taru urathi kugweta uhoro uria ciambiririe ci 10,000 haria mwaka wa 2008 hindi ya mugathe Mwai wa Kibaki riu thogora wa muturire naguo hindi yo wari thi kunene muno
ko tutingiuga tunyihanyihie mbeca na riria muthora muturire wambatite tondu muthora muturire o uria mahinda marathie na nikio iguaga tukirwo ni aciari aitu angamburi aumaga ciringi ngacigana tukarigwo aumaga tondu mbeca maundu mathiaga magite na goro ko kindu kia mbere tutingienda kuigua mbeca icio no inyihanyihie no nyende gwikira kana kuri andu aitu mwihoko ati thirikari ino na no turaikara tugitaga andu a ministry komera turukiriro giki gia capitation niyo ni njiriga kwira president turi kuria State House atwitite PG ngimwira mutongoria wa bururi na gitio kwina kiriro kingi muno na guku mashukuru-ini gia capitation kwaga ukinya hinda riria girire na ni tuge thirikari ni rageria tondu togu ndauga ni marambire maratuma bilioni 3 koguo kiria gigwikwo ni maundu marahariririo na maundu maingi no wega njiri roreri maundu maingi makoretwo mari marituhite tondu mitaratara irekwo koguo ithu ni twitikitie na thirikari ni iratwashua ta kamiti ya githomo kuria Senate ati mathina maya ni teething problems kana ni teething problems to citata na gikuyu tuciite ni mathina maria kana gakiruta magego kagiaga gakoro kena kioro gitweku getha magego maime na koguo thirikari ino hari eguthie ikinyere wega mbeca ici ni twiritwo na ni tuhakikishirwo ati ni gukorwo igitumwo ni iritumagwo ihinda riria riagirire na turore effort tewerekirwo ya bilioni 3 tamwiwe kiambiriria Chairman wa kamiti ya budget nake ni araugire budget ile iguthomo ya mwaka uyu turi wa 2024-2025 thirikari ni kuongerera kigina kinene ukirigithania na mwaka uyu githomo kiragairwo ciringi bilioni 600 ma tuge 30-29 ici ikuongererwo ri angikorwo ici ni irare mari mheshimiwa ri budget ino ibaibio ici ikauma ku wabe menye economy ito ni turerirwo mwako ni rakurire na gicunje kia 5 gwicire gaturumo 9 na ko economy ni irakura kwaguo gwiciria chairman wa budget kure National Assembly Mheshimiwa Dede Nyoro gwiciria akiuga guo ni tondu kamite yake ngiciriria tondu money bills kana maundu ma mbeca madiragirwo na mobunge ya National Assembly gwiciria ni mara factor in kana ni mararorete hare hati economy ni irakuraire na gicunje kiu kia 5 turuma 9 mwaka ucio rathirire na koguo mwaka uyu magakiona kuringana kindu teta projections maka project ne economy ne gukura kana ne gukura na gicunji kinene na koguo bia icio dinama ni marorete na makona ne ikuoneka ni raithi kuongerera mbeca ici mheshimiwa kana kwamba kuhingia ici nini koretwo ikiaga ri tutiamba tukinyanirie ici mbere atuciriti horo wa kuongerera leo naguo ni atiriri yaciara mahala yongiragia tuothe hena bata ona tukiuga iria itari irariho ni iriho na hena bata tondu naguo muturire hari urari mwaka ucio urathire tiguo muturire uri hena bata bado wa kuongerera kigina giki nigetha to tutume mbeca tu mbeca itumo na ikone ire igana mabataro ma ciana na mabataro ma macukuru kuringana na uria economy igithiite na maundu mathite magite goro koguo maundu mothe meri mena bata tone ni twariha arias iria itari ndihe kana iria mathire me maria macukuru matarihitwo mbeca na tuone kigina kiu no kia batabatia o togu auga no iga wega muno wauga ciari 10 2018 koguo ikiambatite riu ni 2022 koguo tutingiuga ariu tukinyia hau ire tondu naguo riu aritietagira muthamaki na economy ni guthii rathii kurite inde economy yakura no guo na thogora wa muturire urathii wabatite na koguo maundu mau meri mena bata ciongererwo mbeca irathii kuri ro murutwo na iria ciana kuria cimenyekere ikuriho nigetha andu aria mahatwarite indo ciao cukuru suppliers ona matuike ni marihwo mbeca ciao noguo niguo economy guthii ningi kurite na nikio igua tukiaria maundu maingi kinya counties tukaigorwa pending bills tondu mathiri maria thirikari ina mwandu aria marutire thirikari wira kana ya county kana aria matwarite indo cukuru kana makaruta macukuru wira mbeca icio magituika marihwo ikomena guku na mahuthire guthii economy kurite na ko maundu mothe meri mari na bata wa gweta hari munyitite miumo koretwo kihinyiririka muno ni ndeto no yothe ni tweta chairman wa kamiti ya githomo uko studio president nake ni akerageria muingi na kuuga
githomo na giguthii na mbere na kera akauga ndarenda arutwo makorwo makĩingatwo cukuru kuga thirikari ĩkũrekereria mbeca no arutani anene makoretwo makiũria mbeca ici nĩ cia gũkinya ici cia capitation nĩ twĩrwo tũtikongerere arutwo bithi nĩ twĩrwo tũtikamaingate na arĩa maturutĩire mawĩra pending bills iria twĩ nacio nĩ maratũrandũra tũkũiganania maũndũ maya atĩ ithuĩ mũno makĩria cukuru iria nini cia ndĩ ngwĩciria kĩrĩa tũrabatara twĩke na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ tũkũwoya tũtwarĩre ministry nĩ tũgwĩta PS wa gĩthomo kĩa basic education na CS wake nĩgetha tũmere tũtingĩhota kuga waiga nĩkĩgatũma cukuru cia tũtingĩhota kwĩra arutani matikerage ciana igĩre mbeca iria matarĩ twarĩte iria ciana ibataire tondũ aciari he mbeca mabataire kũrĩha na icio nĩ ikorwo ciĩtĩkanĩrĩirio thirikari yekĩte mathabu ma kĩndũ gĩtagwo free a day secondary education mwana wa kũinũka no akorwo mwana e boarding mũciari wothe nĩ oĩ he kĩndũ kĩrĩa arĩhaga tondũ mwana akĩrĩ kũrĩa boarding na maũndũ arabatarania na koguo nĩ tũkwĩra ministry tũmere nĩ maragia ũhoro wa capitation ũhoro wa free day secondary school no ũhoro wa mbeca iria thukuru iria macukuru mararogota nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma ciana especially kũrĩa boarding schools na rĩngĩ nĩ ũkoraga gwĩ kũndũ kũmwe kũrĩa kwa day kũrĩa irio marakĩrĩa tondũ free secondary day school ndĩraĩkĩ include kana ndĩrarĩha irio iria irĩagwo ranji icio tũreke arimũ arutani anene arĩa marĩ macukuru-inĩ tũreke marogote mbeca kuma kũrĩa aciari ũrĩa magĩkorwo marĩkanĩire kĩrĩa gũkũbatara nĩ thirikari ĩrehe mikakati kana ĩkĩre andũ hinya aciari makorwo makĩrĩkanĩra na mwarimũ mũciari wothe tondũ andũ othe matirĩ na hinya wa kũrĩha mbeca icio oro rĩmwe mũciari agathiĩ makarĩkanĩra thirikari ĩragũtũmĩra mbeca ici mwana waku ahũthagĩra mbeca ici nĩgetha tũhote kũmũiga cukuru tũmũne irio na maũndũ marĩa mangĩ arenda gwĩkĩrwo koguo nĩ ũrabatara kũrĩha mbeca cigana ũna mũrutani makarĩkanĩra na mũciari ũrĩa mũciari arĩheaga tũbeca tũu kwa gĩtĩna mũciari kũrĩ maugaga no marĩhe thutha wa wiki igĩrĩ no one 200 thutha wa mweri no one kĩna rĩu magĩe na kamũtara kau wega no niĩ ndingĩona arĩ wega thirikari kũingĩrĩra ũrĩa mbeca iria mũciari abataire kũrĩha ũrĩa irĩrĩhagwo ũhoro ũcio ũtigĩrwo mũrutani na mũciari marĩkanĩre mbeca iria mũciari abataire kũrĩha rĩ ikũrĩhwo atĩa nayo thirikari ĩkinyie mbeca iria irabataire gũtũma kũrĩa macukuru-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũngĩra mũndũ ona arĩa magĩkomborithagia hihi nyũmba arĩa makĩrathimĩtwo na nyũmba cia gũkomborithia wĩre mũndũ ndũkahingĩre mũndũ nyũmba ona agakũrĩha ũrĩa gũtirĩ mũndũ wendete kũrĩha koguo no ũrĩa mũkombori wa nyũmba rĩ nake ndekuga atĩrĩrĩ ndũrendio ndũkahingĩre nyũmba na ndirĩ na mbeca na ndikũrĩha ona angĩ manjie kuga haki yetu koguo nĩ hekwenda handũ hau hathio na njĩra kwenda gũkorwo ĩroretwo mũno nĩ thirikari tũtigatuĩke macukuru maitũ nĩ gũtũma tũgũtũma ona marĩthi mareme matuĩke nĩ kũhingwo marĩ hingo koguo thirikari ĩnengere mũrutani marĩkanĩre wega na mwarimũ kĩrĩa gũtagĩrĩire nĩ mwana agatuĩka nĩ aingatirwo atũraga mũciĩ tondũ nĩ agire mbeca cia irio arutani marĩkanĩre wega na mũciari na aciari aitũ nĩ ega na nĩ moĩ mwana ona koe mũciĩ irio no kũgũrwo ingĩgũrirwo no aciari matwarwo kahora tũbeca tũnini kũringana na ũhoti wa mũciari thirikari yeherere mũbango ũcio thirikari yarie ndeto cia capitation na ĩgatehe mbeca cia capitation nĩ cukuru rĩrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ gũkorwo na thĩna rĩmwe makaiga ciana itikaingatwo na matinatũma mbeca ona cia kũgũra mabuku thirikari nĩ atũma mbeca iria koguo hau nĩ arabatara ka balance keho delicate but nĩ karabatarania arutani nĩ mena liwe ĩrĩkũ ya gũthondeka mbeca ciao o ene kwa mũhiano nĩ kũrĩ thukuru-inĩ mĩgũnda mĩnene mangĩiga mahiũ maige ng'ombe mbũri ngũrwe na indo ingĩ ta icio no marime nyeni mendagia kũ matũra-inĩ mũtaratara ũcio ũhana atĩa ũikaire thengiũ na ũcio nĩ ũndũ mwega mũno ĩyo ĩngĩkorwo kĩndũ tũngĩta na gĩthũngũ a very good initiative kũrĩ macukuru mamwe marĩ mĩgũnda mĩnene mũno nĩ njũĩ cukuru imwe itegũtinda ngĩgweta haha cia kũrĩa gwitũ Mũrang'a ciĩna ĩka kuma 50 na kamũtaratara ta kau no gakorwo gekega mũno
ona thirikari itumaga mbeca makahota kuhonokia kindu ni mahande mboga kuu ni mahande thukuma kuu makono mahote mena mugura munene mangihota kuhanda mbembe ni njaga no igethwo na itheo na ciana irie nduku 2-3 kwoguo no wega twire turi arutani aitu makorwo mari innovative tumundu tutu mwange marehere mbeca kuri mangiga ng'ombe cia iria na ndanona maundu mumekitwo na no magugiteithia ona ciana tondu turathi CBC ona secondary school ne turathi CBC mwaka ule ugitiga 2026 CBC ne gathi secondary school ona tugiciwe tondu go junior secondary magarikia ona igugiteithia ciana iria ikiri no horo wa kuonora kuri magwo uria kuri ithagio tondu CBC ni horo wa maundu muno magwikana moko na maundu macio kwoguo iyo no iko initiative njega muno ndigwi cia thirikari negiritie mwarimu oro wothe kuhuthira mugunda wa cukuru gwikondu ungiteithia cukuru kiria thirikari njui ndingitikira ni mwarimu rinja kirutire mawira mau cukuru no indo icio tuye ni ciake no agikoigoka guka guteithia kuria cukuru ndigwi cia thirikari no ikona thina ni gwikagwo audit macukuru-ini macukuru mekagwo audit o mwaka bwana Muchoki ministry ni akona auditors tondu bia cia macukuru ni wamenya ni mbeca cia muingi na no igwa gwithi mbeca iratumwo ni thirikari 22 hari mwana na mbeca icio nini by the way tondu tariu kwa macukuru mamwe tariu kwa ngerekano ni njui thukuru ta Mary Hill ina ciana makiria ma 3,000 koguo ko mbeca ici ni itumwo na itumwo ciothe ri ni kuga ciana 3,000 ungihura maita na 22,000 ni ukuona ni cioka ku orogo milioni 60 na kindu na mbeca icio ni mbeca nyingi koguo itingirekererio na no igwe ciana no igũcoka irehe aciari no maraiha mbeca ingi mbeca icio itingirekererio oro uguo thirikari nere na department ya audit kure ministry aria mathiaga gweka audit macukuru-ini nigetha ukoneka muhuthirire wa mbeca urahuthirirwo atia ni cigana ironekire ni cigana itana collectwo turahuthiririe atia tondu wa waragania utheri na waragania audit yo mheshimiwa ni yatangikiire tariu muno makiria ciana ikingira kirathi gia form 1 muri ucio wakorwa wa ucio ngi wakorwa ciana ikingira kirathi gia form 1 ni kwari na muno makiria nenda-ini cio kinene niwonaga aciari magiteta makiuga cukuru muna muciari ni anatwara murutwo akerwo angikoo ni wenda cukuru muna ri uretio mbeca cigana ona na mbeca cio aretio ri ni ihaki turite ihaki ti mbeca mundu aretio ukaigwa murutwo ni aretio ciringi 40,000 nigetha etherwo mweke wa guthii cukuru muna ukaigwa cukuru muna mundu ungitwara murutwo utari na ciringi 100,000 ni kwari no thuthuria wa ndeto yo tondu ndeto ici ni ciare nyingi muno kihinda-ini kiu arutwo maingiraga kirathi gia form 1 reke njuge bwana Muchoki ungithie handu hothe wabici ya thirikari kana ni cukuru kana wabici ingi mundu agwitie ihaki nigetha akuhe utungata uria urenda ubataire uthio ribote kura rume gwitwo ethics and corruption I mean and ethics EACC ethics and anti-corruption commission uthio hore report ku ugewe ni uretio mbeca nigetha oneo motungata no turero hau no nyende kuria ciari itu crazy ino ya shukuru muna ni kwendwo na waciari manyihanyihi tondu kaundu kamwe nutite ni ndo ko ndi githomo-ini ni ati aciari aria maiganagira na cukuru ira mwanetwo no mayo kinya gicunji gia 10 hari 100 ukora muciari arakwira tamenya mwana wakwa manetekite wega aretirwo mangu na ni ndirendaga alliance ni ugakora mwana uretirwo muciari uretirwo mwana mangu ni aretha thukuru kuri ungi nake uretirwo Thika high school kende cihuthira icio na kiaretha mangu kuri ungi nake uretirwo ni tuge thukuru teriko tuge ndanene cia gwi kuria ciana kuina kuria gwitu uretu mwana uretirwo ringi kirwara haria Gatanga nake muciari aretha Thika high aciari ni mekwenda ndimere na magiriririe mabie kumenya ti cukuru ithomaga ni mwana uthomaga yudu ici cia crazy kihondi uri gigitata kiundu kihogi ati mundu wothe ni aretha thukuru ono ure wititwo thukuru wironeka ni cukuru njega no aretha thukuru tondu arenda ewe ngi njegega njoke njiria aciari atiriri ona marore mathomeire ku
tondu tukoretwo na thina na aciari na no gukigweta ndiragweta ndingihota kumatha ugakora muciari taru ni rathomeire cukuru ito Ichagaki secondary school na ngirakara muno ndetwo ho tondu ona ndiagikuaga ithanduku ngithie cukuru tondu no hau haitu murimo no riu Ngai ni andeithire no ndathomire na baba kinjira na mwathani amuhurukie horo ti thukuru ithomaga ni muciari uthomaga riu ugakora ni ndi njunyu tutondathomire Ichagaki akurire ni mwana uthomaga ti cukuru ithomaga na kinjira mwarimu uria uthorathomithia njiri tondu ni ndaigani bataire guthie njiri ndahitukite muno no we Ichagaki na ni ndahitukire na Ngai akindeithia na ngithoma kinya kuria ndagithomire riu thina uria wiho niho ngugwetaga muciari tani tondu ndathomire Ichagaki boys na ndiuikaine muno ri ndirenda riu mwana wakwa athomere Alliance riu na nikio ndaigua riu andu magitikirwo advantage tondu ndathie mwana wakwa etitwo Ichagaki kana agetwo nituge haria Makui boys no riu ni ndirenda athomere mathukuru maria be ongiendire guthomera na ndu athomeire tutige gukuithia ciana citu murigo tutige gukuithia ciari murigo mwanetu haria Makui boys ni athia thome mwanetu haria Kirogo ni athia thome na mwana wa guthoma no eguthoma kuria we utahotire guthie tiga kwenda gutua ati no kumaka mwana waku athie ku tondu maundu mau nikio maroka mahaki na gutiri mwana umuthi anda kindu kireto 100% transition to secondary school utakoragwo na marua ma cukuru iria etitwo koguo njiri aciari ona tugethaga thukuru tutige gukihana tari kiundu kia fujo tari maundu maria ithuĩ tutahotire gwika turenda ciana citu ciike ona ciana citu no turacine pressure hihi ni ndirenda thomere ku hihi mathina macio nimo mararehe maundu ma maihaki tondu wagiuka we urenda no mwaka thomere guku ri mwarimu akiona we desperate na ndirakire kuga rimu metike ba magitie mbeca ri agwitie nawe gathio twarite no na ndungithie ku reporta tondu riu ni mwagitanire riu urenda kuiba gutire muici na mucuthaniria muici na mucuthiriria no we thikire urenda ni ugete athomagira Alliance athomagira Mang'u High uyu athire kuria gwitagwo Mary Hill yundu icio ti yundu njega ke ciana citu ithomere macukuru ago ni cukuru ramenya ni cukuru na kwi mwana ohituka kwi ciana ihitukaga reke mwana waku athiku na ni guthomithio na arimu othe maturine guti mwarimu turina go ni wa Alliance kana wa Mang'u maturinagirwo kundu kumwe agathie thukuru agatumwo thukuru iria gutumwo wa gutumwo Kiru agatumwo Kiru wa gutumwo Njumbi kuni mathioya agatumwo Njumbi wa gutumwo Kangi Mahaya agatumwo ku oguo na arimu cio makoma thomithitio ro undu koguo no ne hari undu ungi mweshimiwa uhoro wigi facilities cia cukuru ici tondu hena cukuru umwe ugakora hena cukuru ungi mariganete na cukuru ucio ringi uri tauni iria iriganete na tauni iyo cukuru ici ni cia gikiro kimwe no facility wise ugakora cukuru umwe ri wina labu we ina indo iria irabatarikana ina iharo mena mugunda na kina ki ukira cukuru iria ingi rimwe nyara ta muciari endaga gutwara mwana cukuru na facilities nyinga ingi nigetha mwana na akirwo mathira mburi hi ni githomo gia kimisiri ma githoma ri ndaracorerwo Bunsen bana blackboard ni akirwe han ni aronio ni eno no niguo frame ino icenjagia kauma yellow karuga gwiciona koneka cangagira na riu undu ucio utigagira thirikari murigo munene wa kuiganania cukuru icio ciothe nigetha aciari magitige gucagura cukuru ucio uguo thank you riu maundu mau no macenjetie tutariu kamite yakwa ya githomo Senate na statement dinayo ya ku investigate overcrowding kana ciana kuingiha muno macukuru boarding manene koguo facilities icio aciari mareciria cire macukuru-ini mau ciekuo no gutire tondu akonera urathi ugakora ciana ni irathoma kinya 70 kana 70 na kindu kirathi kimwe koguo facilities icio no raiga ni kuriri ciekuo no ikagayano ni ciana nyingi muno ugakorwo na gutire kindu riu ni njeweka na no ngwire ti cukuru nyingi itari labs ti nyingi itari labs ni kiundu tukoretwo nakio it's a mentality ati mwana wako no athomeire cukuru ihanona na riu ria kuhanite thiko ici and by the way ni tukuruta report na ihenya muno no ni turaki investigate tondu ndakwira tondu gutiri undu ungiuka gutiri undu gutiagiriire ukaiguaga cukuru na ndikugweta cukuru ona iriku haha ukaiguaga cukuru ati oya form 1
ciana 600 ciana 700 ciana 800 na warora capacity ya cukuru yo kana cukuru ucio irari na capacity kana irari na mweke wa ciana ni tuge 300 hatiri githomo kirathi na mbere kira kibataire guthi na mbere facilities icio muciari arauga ni kuri itirekinyira ciana ciothe nitakuga ati tondu kundu ndikagerekano ni njega ati kundu ati ni kurario kanyama na kugi kurario thukuma tuthie tukaria kanyama nuthu turi andu 50 no angi mararia thukuma na ngima na ni atatu na acio ni mararia rowe riu kanyama karia riri ngiona ukigirwo ni ona hatie kindu kuona ihi ni kuigwa kamunungo kiundu kiuri self defeating atire na kindu kirerwa ati horo wa facilities ona ko ni haro icio matingiganira wako ni kiharo kagethaka ciana cigana kiharo gia football mathaka mari andu 20 ciana 22 kana athaki 22 aya hangi na ciana 3000 meko kiharo ithi matikire kuria merorere kuria kana matina gwa kurugama merorere so there is a fallacy irafatara yeherio no njuge thirikari ni irafatara ya batabithie cukuru iria itari na icigwito facilities gukorwo kuri na facilities na turore tutige gutwara kupampu besha ona cia school infrastructure program o kuria kwina maundu maria kuria gutuire gukiriro mbere tukuria nacio cukuru icingi na nigetha kiundu kiu githire kia that fallacy ikorwe githira uthuthuru cio ruga uratafanio macukuru ni mariko kiru kia mbere uthuthuri uria twikaga twaba kwandikira twaneo statement thini wa committee twaba kwandikira minister wa githomo tukamwira these are our concerns nituriti ciuria ici nitukwenda wambe utume gitagwa written submission kana wambe utwandikire mathina maya uria mahana no turita committee turi na mandate ya not to pick shukuru ciganona kudu especially senator ya urehete that particular statement not murio gienda ni shukuru taire kurari nacio in mind hedi ri urenda statement no kuria uhoro wa congestion in public secondary boarding secondary schools agitwire ko twina mandate ya guthie ku na tuyonere tutwaro ndomu irathi tuone ciana kuria irakoma kumwe turaigwa irakoma dining hall na gutiagirire riu twathie tucoke tuikare handu thi tuthie kindu gitagwo retreat twandike report itu wega tumicokie bunge na tumi debate bunge senators akuma kuru na kudu tondu gukina senators ya county ciothe marehe nao mucango wao tuhitukie na tunene recommendations implementation ni wira wa ministry akone kauruge kuhutagia rutani uyo ni wira wa TSC kana Teacher Service Commission koguo nigo turutaga wira witu koguo thaici tutiambite kopiki ni cukuru iriko tondu turia twambe tugina submissions written submissions ici ya minister tucoke tumwite committee-ini tuke tumwire tucoke twite senator ucio tumwitaga the owner of the statement akapia committee-ini akoti member wa committee ya githomo as a friend of the committee kana ta murata wa committee tumurie meciria-ini maku ukiuga kwina congestion ni thukuru iriko neriko uronete nigetha tutue ta committee tondu resources ina cia committee to nyingi tutue tugucerera committee mini thukuru iriko neriko tukeri gotogo dakwira tukiandike report tukirekereria muheshimiwa tugikinya muri muhituku turakinya gitagicunje kia 70% 90% transition niki tugika ta bururi nigetha tutigirire gicunje kine gia kinya na igana kwa igana tondu thiini wa county muthini wa bururi wa Kenya na report ijirega kurora na ndakorire ginya county citu cia gicigo kia Mount Kenya kuri ona arutwo marikia kirathi gia kanana matihota guthie secondary na timie keraga to ni gutariria hau gutire murutwo takoragwo no kuri ona murutwo ra guthie secondary ndikika ni mahitie ma muciri kana murutwo we mwene kwaga kwenda guthie na mbere na githomo gike uhoro cio bona mucoki ni uhoro tukoretwo tugithuria hara kamite-ini na hari tumni nyingi muno itiganite kindu kia mbere gugatuika guciana ira register kigerio-ini kakigerio no ciuru twethe kumenya magire wikaniki mari ho kana he mundu wari na ungumania wa muthemba wenda hi besha tumenye ugu kaundu ga keri
thini wa mĩciĩ itũ twĩ mathĩna maingĩ mũno na nĩ tũrabatara tũhũthĩre rĩu metagwo provincial administration macibu anini yao madio ta rĩu harĩ andũ metagwo young carers young carers ĩyo nĩ topic ĩngĩ nditũ mũno atĩ harĩ ciana ciho Bwana Mũchoki mena rĩngĩ mũciari mũrwaru mũciĩ na ciana ici nĩcio cirũmbũyagia mũciari ũyũ na rĩu nĩ handũ kaũndũ tũkwenda ona arutani nĩ makorwo magĩkamenya arehi magĩkorwo matoĩ koguo no wone mwana ũkaga cukuru acereirwo tondũ eka wĩra ambaga kũruta mũciari ambaga gũtĩkĩra kĩa agatiga mũthambia hi agatiga mũruta nja metagwo young carers koguo mwana ũcio kwa ngerekano ndio harĩa kĩũria-inĩ gĩaku kĩa tũraga 100% transition nĩkĩ mwana ũcio no etwo secondary school aremwo nĩ gũthiĩ tondũ ena maũndũ mangĩ amba wiga kĩroko kũrĩa mũciĩ ona tena young carers kũrĩa angĩ mwana ũcio rĩngĩ atigirwo hau marĩ na cũcũ wao rĩngĩ nĩ orire maitho koguo mwana ũcio aratiga no mũkatigia aruga irio kĩroko aruge ciake na no young carers still na arugire cũcũ koguo rĩu maita maingĩ mwana ũyũ akarigwo ndathiĩ thukuru teo rĩu tuge ya boarding rĩ cũcũ agũtigwo nao koguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmi kĩngĩ na matũra mangĩ maingĩ mũno ma bũrũri wa Kenya mũno nĩ ametagwo pastoralists andũ aya kũrĩithia tondũ andũ acio matirĩ metĩkia atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwana no athome arehere mũciĩ ũtheri tiga moyo kũrĩithia kwa ng'ombe na cattle rustling na kina nĩkĩo ũrona twĩna mathĩna maingĩ ma bandits koguo aciari acio rĩ ona mwana ũrĩa socialize kana ũrĩa areretwo rĩ agakorwo ndarĩ na ũhoro gĩthomo ndaraigua rĩ ũndũ wa wĩna bata harĩ we ndareretwo akonio gĩthomo kĩna bata koguo mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩtũma ciana kwĩna thukuru yetĩtwo nĩ ararĩkirie 8 na thirikari nĩ ĩramũrĩhĩra day school yothe no ndegũthiĩ tondũ kwĩna mathĩna mangĩ maramuoha kũrĩa mũciĩ kana mũrerere ũrĩa ũhiana na the economic activity ya kũrĩa kwao nĩ ĩramũbatara ũguo ndangĩtiga gwĩka ũrĩa ekaga anerĩngĩ mũciĩ angĩona gũthũkũma mathũkũmaga getha mone kũrĩa mũciĩ nĩ kwarĩ koguo mathĩna nĩ maingĩ na nĩ tũkwendwo toguo ngwambĩrĩria kuga wĩra ũcio ũrutwo hamwe na andũ megwĩtwo macibũ getha ciana ta icio ikarehwo to light kamenyekana ũrĩa ingĩteithio kaũndũ kangĩ ngoretwo ngiuga ona kũrĩngĩ no gakorwo gatarĩ related mũno na kau nĩ tũbataire twĩcirie mũno na capitation ĩno kana ĩbataire kũneanagwo ya flat rate mwana wothe akaneo ngiri 22 na ndiũ kana twagwetire ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩtwĩrĩga haha tondũ mwana nĩ etwo alliance kwa ngerekano wamũne ngiri 22 nĩ arendwo arĩhe ingĩ 50 no mũciari ona ingĩ 5 ndangĩona nĩ metwo no ngĩ wa Mũchoki kana wa Gathoni Mũchoki ona no ahote kũrĩha ngiri ingĩ 100 no Mũchoki ona akĩaneo ngiri 22 mwana ũrĩa ũtangĩhota kuongereria 50 ndagũthiĩ ku alliance no korwo hi nĩ twĩciririe Mũchoki nĩ ekũbataraga ngiri 22 kana hi nĩ tũngĩonire Mũchoki ena hinya wa kũrĩha icio 22 ineo mwana ũyũ tondũ kau nĩ kaũndũ kamwe na nĩtũrageria gathingata mũno tondũ twĩna thĩna koguo rĩ nĩ habataire hakona mũtaratara wa mwana ũrĩa wĩna thĩna mũingĩ ona akorwo gũtirĩ mũndũ ũtarakĩra kũrĩhĩrwo ngiri 22 kũgĩe na kĩgĩna kĩngĩ ona akorwo nĩ kũrĩ bursaries no agĩe na kĩgĩna kĩngĩ set aside kia mwana ũrĩa wĩna mathĩna ta mau gwetaga agakorwo akĩrũmbũiyo akorwo nĩ mũciari ũrĩa gũkamenyeka ũrĩa thirikari ĩgwĩka getha aririze mwana ũyũ amenye kĩrĩa gũtĩkĩrwo kĩa mwana ũyũ akorwo wĩra wake no gĩthomo kamũico biũ tondũ nĩ ndona mathaa maitũ ta marathira tondũ he mũndũ ũkũnyandĩkĩire mũthuri wĩtagwo Karema mũrata wakwa nĩ kũnyandĩkĩire akanjĩra nĩ kũrarĩrĩrio andũ makauga atĩ ciana ciarĩkio nĩ rĩu junior secondary me grade 8 rĩu kũrĩ andũ marathi makiugaga atĩ ona koti nĩ mwaria wa ministry ya gĩthomo atĩ ciana thutha wa mwaka wa grade 8 nĩ megũthiĩ secondary njĩre aciari aitũ as far as the committee standing committee on education in the Senate is concerned ciana iraikara kũu primary mathiĩ grade 8 na mwaka ũrĩa tũrathiĩ grade 9 magakororwo macukuru mau marĩ ũngĩ nĩ ekũnjĩrĩte njarie kaũndũ karĩrĩ ciana tũramenyerete twana twa tũmwana
gutugimaria marikia 8 kwa aciari aitu ni maragio ni riri riu tondu ni mararikia 8 no ni grade 8 mete grade 9 mario kuria junior secondary na ekuria ni domisa kuria secondary school ciana ici ri ni ikugimario mwaka uyu ni njuge neno ti position ya ministry ni meciria makwa ni ngira ciari mareke ciana icio itikambe kugimario mwaka uyu no mwaka umwe makuongerera makagimario ona marikia grade 9 riu mari ready ku join senior secondary school tondu maiga mamagire mari riu mwisho wa mwaka na marachoka kuria marari ni hekuge confusion kwa ni gwenda gwikira utheri ucio gutiri kundu kurathi guti secondary ngirathio thutha wa grade 8 na number 2 ciana ciari kono metikire kunjigua metikire ciana icio ikagimario marikia grade 9 guti kundu maguthio na magimario ona mucoki na aria angi nduri kundu wathire wagimario uri guku koguo aciari ni matige haraka ciana ni ikurikia grade 9 na igimario hindi thank you mona na ni ukiakireka njiri andu amuranga thank you roringi ni guthura makandua senator wao na no ndiramatungata na gitio gikidaneirwo gia senate gia gukorwo ndi chair wa githomo kuria senate ona gitundagataga andu amuranga makimenyagire tutungataga bururi na njira iyo tondu matuthuria tugithie mbunge ya bururi wothe no andu amuranga no ndiramatungata na indo no ndirathi na mbere kumethera Nairobi governor witu na MCA marute wira tondu Jonyo tuniametheire indo thank you mono asante sana ucio ni chairman wa kamiti ya budget kule bunge-ini ya Senate tulekeria hau ni ndu wa mathaa ni njitaga muruki wa mucoki no ndima wiki guko studio tuli hamwe na muheshimiwa tuma hamwe na Gathoni wa Njihia ri mukiro ri ungi gena utuku mwega ni njitaga muruki wa mucoki tukirikiria na ndiramanyithio ndumiri cima nyingi muno makeria no kumana na ithaa tio kwata gukote wiciro kari gakuhia kaburu aya Gathoni no ciori Gathoni kimugire horo tu magare thengio muno mucoki undu mwe na muheshimiwa na heka undu muheshimiwa agweta na kadirikania twi secondary kuma form 1 twatuire tugaga tamu eno enge ndirerirwo ndigucoka guku twarikiirio ku gakwendithĩria utuko mwega mwiroreri wa Inooro TV mutaurite na njira ya cieko etagwo Liz Wangare nie njĩtagwo Gathoni wa Njihia gĩa na utuko mwega tucemanie muthenya wa rũciũ.